mũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũndeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiamenyaga kana tũtieciragia no tũkinya haha, no he rwĩmbo tũina haha tuiga atĩ thĩna nĩ umagwo. Nĩ ithuĩ twathekagĩrĩrwo na nĩkĩo tũtanenda gũtwara igongona rĩrĩ kũrĩa kũngĩ, tũrĩtware o haha twanyararagwo, no haha andũ matũcungaga makiugaga tũtigĩthiĩ kũnene nĩgetha meonere na maitho atĩ he kũndũ Ngai atwaraga mũndũ. Bwana asifiwe. Nĩtagwo Lois Mwangi, nĩngenete nĩ inyuĩ nĩguo mũkĩte gũtũnyitĩrĩra. Ngai wakwa amũrathime. Niĩ no njage ciugo cia kwaria no ndĩmwĩre Ngai wakwa amũrathime. Wa mbere njokie ngatho cia mwanya mũno kwĩ Ngai yakwa ya kerĩ, nĩ aciari akwa, my mom and my dad. Nĩ njũĩ kwĩ haha ũkaĩ gũkuhĩrĩrie, nĩ makoretwo aciari a kĩrathimo mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kũnginyũkithia na kũhoera mũno. May God bless you. Njokie ngatho cia mwanya mũno kwĩ Uncle Mas ũcio twatĩithia haha. So far nĩ akoretwo kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Uncle Mas o harĩa warĩ nĩ njũĩ ũranjigua. Ngai wa muoyo akũrathime. Abata haha ũkenete tondũ nĩ ũkenetie ngoro yakwa, onawe Ngai akenie ngoro yaku. Nĩ tũkenete mũno nĩguo mũkĩte na tũgacokia ngatho mũno. This is my dad here. Nĩ makoretwo me kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũyũ nĩwe Uncle Mas, nĩwe wanyitire guoko ona kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo. Mwathani agocwo. Arĩa othe moka mwatũnyitĩrĩra, Ngai witũ amũrathime. Mũngĩgetana na igũrũ, Ngai witũ akamwĩtĩka. Mũngĩgaturia maru manyu mũthĩithie Ngai amũhe kĩndũ, Ngai witũ akamũigua. Na arĩa othe manyitĩrĩire, keki ĩno nĩ ndinarĩha. Aunty Mary harĩa arĩ, Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩngwenda gũcokeria Reverend Joyce Peter Mwakwa nĩ athiĩ, onake nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ na hinya mũno. Mena Martin Janet, Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ nĩngenete mũno. Aunty Mary nĩoka nĩwe ũrugĩte this colorful cake here. Na ũngĩgakorwo na igongona, nĩtũĩ arĩa megũkũ nĩtũoine tondũ nĩitũ, ũngĩgakorwo na igongona ĩni ũkahũrĩra thimũ tũgakũrugĩra keki, na keki thaka, to keki thaka. Castro Media and all media that are here, Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ no njage ciugo no Ngai wa muoyo amũrathime. Kanitha wakwa ũrĩa thomaga wĩtagwo Elon Vickers, ona nĩ manyitĩrĩire na mahoya ona gwaka mbia ciao, Ngai wa muoyo amũrathime. DJ arĩa mauma haha, DJ Frank, DJ Holiness, DJ Sesmo, ona inyuĩ Ngai wa muoyo amũrathime. Nyũmba rwakwa rũtiagaga social media-inĩ, mana rwĩ Kameme, rwĩ Inooro, rwĩ All-Time TV, rwĩ Ngai wa muoyo amũrathime. On behalf ya the Mwangis na airĩtu a twĩnaga nao, nĩngwenda moke haha. Nĩ makoretwo me kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ ndingĩhota ndĩ ike, no nĩ makoretwo, ũyũ mwena wa left, ũyũ ũngĩ mwena wa right, ona nĩ manyitĩrĩire mũno. My lovely sisters, may God bless you. I love you so much and you know that. Tuendelea kũnyitĩrĩra cioneki cia airĩtu arĩa mareyũkĩrĩria kana aini arĩa nini mareyũkĩrĩria. Na we ũranyendorera kana we wĩ hau na nĩ wonaga kokomeirio ihiga, ĩtĩkia Ngai na ũhoe mũno atĩ mũthenya ũmwe Ngai no agagũkĩra. Njoke he andũ macokete gũ create account ya Facebook makeĩtania na rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire wĩini-inĩ, I have 6 months, na mũndũ erage arĩa angĩ ndĩna wĩra Facebook. Nĩ wega kwanĩrĩra ũũ tondũ andũ nĩ marathũka, na he mũndũ ũrarĩrio 10,000 ira na ndĩrerwo. Mũndũ akoya thimũ yake sincerely, akoya thimũ akaingĩra Facebook, aga create account na agekĩra mbica ciakwa cierĩ hau na akeĩta Lois Mwangi. I have an evidence here. Mwanake ũyũ nĩ arakorirwo 2,000 ũyũ mũthenya wa ira na nĩwe ũnjĩrire, nginya akeranĩra kũrĩa igongona rĩrĩ na nĩgakorwo kwa atĩ ndutaga wĩra mwena wa Brookside. Nĩngwenda kwĩra arĩa othe maranyendorera na arĩa marĩ igũrũ, niĩ ndirutaga wĩra mwena wa Brookside kana ngera airĩtu moke cipoka gwakwa, acio nĩ athũ, icio nĩ thũ citũ cia ũthii wa na mbere. No inyuĩ arĩa mũrakiri
gũthũ kĩkĩ wa muoyo mũna no nhưng mà đó cái nên cái này nên cái này Nikena kama ndio appearance ya chake soso ito God soso wake na soso yake and my namesake may God bless you my aunties my uncles I am not connected with no kai to brad my auntie wapo auntie Mary na auntie alio da mani tere kia kwa na uncle na rata kai wapo may God bless you nito mwa dete na rode mago kumia Ora Yesu wega Yesu tunagikora mama kagia ndio na hadi kio tabokero mama vile ndio tungia kimakio nimo na gutihura mo mundu tari na kindu gutitanagio mundu tari na kindu icio no cucu ile ngiongerera cia Lois ni ndana neko inaciari yakwa ni mwenyewe aria manjiarite makona tatarini ukoguo ndukana makiri maundu mau ma online mundu aragire kwenda eteithio ri kwenda no we gutiga ona maguta maku koguo ndukana mundu gwitwo Lois ngai wa mwana mũrathime ndenda Antiokia arekirie keki turikio horo ucio indo cia kwenda keki ciarehe angĩkorwo ti ũrehe ti ndehe niĩ gwĩka ũndũ wa ihenya njehereire tũhoe DJ twarĩkia kũhoya keki tũgetha harĩa tũgũtinĩria nĩgetha maũndũ meke atĩa meige tondũ ũguo nĩguo kũinamia maitho maku tũhoe o rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nĩguo nĩ tũkanyarĩinĩ ciaku tondũ we wĩna hinya we wĩna ũhoti nĩ ũgũtũhete kĩambĩrĩria kĩega ona rĩu watũhe gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro nĩguo no gũcira gũcokerera twahoya nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tweka ũtuĩke ũsucceed thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Lois o hamwe na bamĩrĩ yao na tondũ we wĩna hinya na wĩna ũhoti mũtũrĩrie kĩheo na kĩgĩe na umithio nĩ tondũ wĩna hinya na nĩ wĩna ũhoti mwathani nake mũndũ wothe wa kũhe kĩndũ ũramũcokeria kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ no ũhote gwĩka ũguo na nĩgeria gũcona Jesũ Kristo arĩ we mũhonokia wa ngoro citũ amen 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 dinamita ni brother ya esta teja